Thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta acemanĩtie na mabarothi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Mũcemanio-inĩ ũcio mekwaragĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ithurano iria itanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 17 mweri-inĩ twerekeire. Oho no acemanirie na atongoria makanitha kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa gĩthurano kĩu gũtabanio tarĩki iria iheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩguo kwaga gũthararia igeranio cia KCPE ona KCSE. Kaunti-inĩ ya Kitui, arĩa marahũranagĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa Jubilee nĩ meranĩire atĩ no magũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia kerĩ gĩturwa kĩu. As Kamba community leaders from Kitui County, we do hereby strongly disassociate ourselves with the personal statement by the governor of Kitui County, Honorable Charity Ngilu, that His Excellency Kenyatta will not get votes in Ukambani. That statement is very unfortunate and only an individual opinion from a person who has only one vote. Matarĩirie atĩ o matigwĩtĩkĩra gũikara mwaho-inĩ wa NASA ũrĩa moigĩte gũtirĩ ũteithio oro wothe makinyĩirie aikari a Ikamba-inĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirie aikari akuo kũnyita mbaru President Kenyatta. As Kamba leaders, we cannot afford to see our community continue to remain in the opposition any longer, and that's why we wish to affirm our support for the election of His Excellency Uhuru Kenyatta, who is definitely going to win the 17th of October 2017 election. Muthenya wa rũciũ atongoria Jubilee nĩ matanyĩtwo gũtuĩkania kaunti cia Bungoma, West Pokot, Uasin Gishu, Naikuru ona Nairobi gwĩka kambĩini. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.